Muhatikano wa andu, ngari, nduthi undu umwe na migogoteni ikuite ni mamwe ma maundu maria makumenyithagia ni wakinya thoko ya Isiri, kuona ino ni thoko igatu ikirikana indo iria ciendagio kuo ni iri raithi, nako kahua ka onjoria nirio gakoragwo kari keru. Miaka mihituku mahinda ta maya muhatikano uria ukoragwo thoko-ini ino ni munene, na kuranwo na mundu muma thabari imwe ukoragwo uhana ta ibu cia ria ritho, na andu aingi makoragwo mari mihango-ini ya wendia na uguri wa indo iria ikuhuthika thiguku ya Christmas. Mwaka uyu maundu mothe mari na utiganu, kuona gutiri na namba nene ya aguri, na ona aria marekinyia kuo maragura indo nini, makiuga ni marageria guthima muigana wa mbeca iria marahuthira, kuona Januari ni kuhiriirie macokie ciana thukuru, oho magikaya kuongerereka gwa thogora na gikiro kia iguru. Kamuko tikega tondu na kanyamu kara winako kanini ri urageria gukamenyerera ni undu wa cukuru Januari, mundu ndarahota gwika shopping iria wagiriire ta ciana, riu no kanyamu kanini uguo ngiota kugura. Onjoria maugite ona gutuika miaka iri ingi ikoragwo na moritu, mwaka uyu ni wakiririria makiria, kuona thitoko ciao cioire thito, magitariria ni mageretie kuguithia thogora wa indo, no aguri no maragera kuraya nao. Wira ni wacokire thi, andu makiaga mbeca, na riu mundu tubeca turia ari natio riu ni atigagira kuruta, arutagwo tunini tunini. Last year ihinda ta riri mundu ni amikite a profit kega ugihota kuinuka, no rita riri ona cia kuria cio ciki stironeka. Maugite namba nene ya Akenya ni hatiriirio ni maruru ma COVID-19, na o mundu arageria kuhuthira kiria kinini ari nakio, makiuga mambura ma mwaka uyu matire na mucamo mwega. Kumia 15 nginya mweri 24 no tuonagira indo, no thaa ici aiko ntukinyire 18 na gutire na ndariri ndirona. Koro ringi gutire na andu aingi no koro nikio mongereire mundu akona kana akuthukuma tondu inde ya COVID ni marakoretwo maingira ta guko Isiri ni kwa ingitwo nigu Isiri makongerera indo nikenda ringi moneka ni mekuona kindu. Ona gukiri uguo, onjoria mari na mwihoko maundu no mekwagira na biacara icokererie ta hau kabere, makiuga mwaka uyu ni manyuira gikombe kiruru. Angalia watu, movement ya watu ni kutembea tu, lakini hawajapepa chochote. Ama mtu akija kwa duka ana hiyo pesa ya kiwango ya kununua chenye anataka. Ahuri biacara mwena uyu no gukaya marakaya kumana na gucoka thi gwa biacara, undu uyu makiunyitithania na moritu maria makoretwo kuo makimbeca mwaka-ini uyu. Ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Isiri, kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.